Nĩ mathaa ma rũcinĩ gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Andũ marĩ mĩbango-inĩ ya kwambĩrĩria mĩhang'o yao ya o mũthenya, gũkũ angĩ magĩbanga thabarĩ kũgenda kũndũ gũtiganĩte. Stage-inĩ ya Ambassador harĩa matatũ cia gũthiĩ Utawala cikuagĩra, tũkagucĩrĩrio nĩ mũgambo ũmwe wa mũtumia agĩta athii matatũ-inĩ ĩno. Mũgambo ũyũ ũgatũma tũkuhĩrĩrie gwĩkĩra mũkonde atĩ mũgambo ũyũ nĩ wa mũtumia, kuona kwa ihinda iraya wĩra wa kũihũria ngari ti wĩra ũkoretwo ũkĩhĩmbĩrio nĩ atumia. Haha tũgacemania na Susan Wanjirũ, mũtumia wa mwanya ũrĩa ũthiĩte mũgarũ na mawĩtĩkio ma andũ na kũingĩrĩra wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutwo nĩ arũme. Stage ĩno nĩho etaga wabici yake na nĩho akoretwo akĩroka oro mũthenya kwa ihinda rĩa mĩaka 6. No hihi nĩkĩ kĩagucĩrĩirie Wanjirũ wĩra-inĩ ũyũ? Ndarutaga wĩra wa thabuni ngĩendia, market ikakuwa chini juu nilikuwa nimefungua hata kampuni yangu. Wakati kila mtu alianza kutengeneza nikaacha. Sasa ndio nikaingia kwa mambo ya matatu. Mahinda maingĩ andũ nĩ marutaga mawĩra nĩ ũndũ wa mbeca na makaremwo kũũruta kuma ngoro-inĩ ciao thĩiniĩ. Tirĩ wĩra wa mũthuri kana wa mũtumia, tondũ ndakuire wĩra ũyũ tondũ ũyũ nĩguo wĩra, nĩguo mũthuri wakwa ũyũ, tondũ nĩguo hotaga gũthomithia ciana ciakwa na mahitaji makwa mothe, ngarĩha nyũmba, maũndũ makwa mothe njĩkaga na wĩra ũyũ na nĩ ndĩwendete makĩria. Na tondũ rũhonge rwa ũkui rũkoragwo na arũme aingĩ kuma matereba nginyagia matani, tũkenda kũmenya ũrĩa andũ aya mamuoyagĩra na kana kũrĩ maũndũ atũngagio matagĩrĩire mĩhang'o-inĩ ya wĩra wake. Nĩ manyitaga guoko mũno na nĩ ndĩmendete mũno, especially conductors and drivers. Nĩ ma-appreciate-aga wĩra witũ mũno, especially tũrĩ atumia, tondũ tũrutaga wĩra ũyũ na ngoro ĩmwe kũrĩ arũme aya tũkoragwo nginya twĩ nao haha. Ndĩmuoyaga ta my sister ũrĩa mũnene na ndĩmũhete gĩtĩo kũringana na wĩra ũrĩa arutaga, tondũ ti andũ aingĩ mangĩhota kũruta wĩra ũrĩa ye arutaga, tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrĩ challenges nyingĩ. Mara nĩ egũka haha thaa ingĩ kũnyitwo nĩ kanjũ na thigari ici ciĩtagwo raino. Kazi yake huwa juu kuliko ya wanaume wengine, wazee wengine hapa. Wahota gwĩciria wĩra wa kũihũria ngari nĩ wĩra mũhũthũ, no Wanjirũ nĩ aratarĩria ũrĩa kaingĩ ahinyagĩrĩrio kũgĩa na wetereri mũno rĩrĩa gũtarĩ na athii aingĩ. Ũkona rĩngĩ ũretana handũ nĩ marakwĩrorera, makarigwo nĩkĩ, makona ti wĩra mwega, no niĩ hakwa nĩ ndiũkuaga ta wĩra, tondũ the end of the day he kĩrĩa nyonaga. Hihi arĩa mahũthagĩra stage ĩno marĩ ta athii monaga wĩra wa Wanjirũ atĩa? Niĩ nyonaga agĩka wega, ekaga o ta arũme arĩa angĩ. Kaingĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩgwatia gũtirĩ mawĩra na magakorwo magĩkuruhania na wĩkinaĩ, no Wanjirũ nĩ itua atuire rĩa kwaga kwĩhoka mũndũ kana kwĩingĩrania na maũndũ maya, itua rĩrĩa rĩmũteithĩtie nginyagia ũmũthĩ kwĩrutĩra wĩra na moko make. Nyonete faida ya wĩra ũyũ tondũ nĩhotete gũthomithia ciana ciakwa. Na tũkĩrĩkĩrĩria, Wanjirũ agatũtiga na ciugo ici iria nĩ cia bata kũrĩ mbeũ njĩthĩ na atumia mũno arĩa metagĩrĩra mateithio. Niĩ hakwa nĩ ndingĩeterera mũndũrũme andehere mbeca, tondũ ngoretwo ndĩ single mothers for 14 years, twana twakwa twĩ tũnini, na ngoretwo ngĩ struggle mũno. Wĩra wa Wanjirũ no woneke karĩ wĩra mũhũthũ, no nĩ wĩra ũrĩa arauga ũkoretwo wĩna mathĩna matiganĩte. Nĩ wĩra ũhotete kũmũrũgamĩrĩra hamwe we na ciana ciake nginya gũcithomithia na kũrĩha nyũmba na gwĩka maũndũ mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV ndĩ taũni-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.